Tũgaĩre kĩrĩa ũratũgaĩra. Ũkona mũtumia ũcio enda mũthuri ũcio ena duress, ndarĩ ũndũ angĩka. No nginya. Arerwo rĩu no mwaka wĩke atĩ. Ũkona mũthuri nĩ ahohire, nĩ ciana iramwatha. We nĩ arĩ na kĩhoto gĩa kuga ũguo, no nĩ angĩra balance hanini, atige ka wĩribu kanini gake. Ndakahe mũthuri ũcio hinya mũnene. Yeah. Eh, that's my take. Nĩ mawoni mega. Mwena wa Kameme TV, nĩ twakĩanjĩrĩria wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Twenda kwaria ũhoro wa mũtaratara wa gwatũra mũgũnda kana nĩ ũndũ wa njĩra o yothe, kana nĩ kwenderera kwendia kana nĩ gũkĩgaya, nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo mũno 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 makĩria. Na tũgĩthiĩ na mbere na gũkũnengera ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku. Paybill nĩ hũthũ mũno makĩria, 570 31 31, account nĩ mwĩkĩre kiugo "jaza", wĩkĩre ciringi ciaku 99, gũkũnengeria ciringi 300,000. 570 31 31, account nĩ ũgwĩkĩra kiugo "jaza", wekĩra ciringi ciaku 99. Na ririkana, o ũrĩa ũkũgeria maita maingĩ nĩguo ũkuongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku. Na no wĩke ũguo na njĩra hũthũ mũno makĩria, o mũndũ wothe agakorwo agĩkĩongerera mĩeke yake ya gũkorwo agĩkĩhotanĩra ciringi 300,000, kũnengeria ahotani erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Rĩu tũkĩrike thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩenda gũkorwo agĩgĩatũra mũgũnda wake nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte rĩ, angĩkĩanjĩrĩria ha? Na Sabia, ngwanja twanjĩrĩrie rĩrĩ, he mũgũnda ũtangĩatũrwo kana size nĩ ĩringanaga? Ĩĩ, twanaria ũhoro ũcio no rĩu twacokia ciũria tuonete cikĩũrio nĩ andũ aingĩ mũno mĩtandao-inĩ, tondũ topic ĩno ngwĩra nĩ very broad. Na nĩ tuonete ciũria icio tũrenda iria tuonete cikĩũrio nĩ andũ na nĩ tũgũcicokia, tondũ maũrĩtie atĩrĩrĩ, mũgũnda ũrĩa mũnyinyi mũno ũngĩatũrwo ũngĩatũrwo nĩ ũrĩkũ? Nĩ makoretwo makĩũria mũno. Nĩ ndakũria atĩrĩrĩ, Kenya rĩ, Kenya, bũrũri wa Kenya ũkoragwo na the rich. 70% ya mĩgũnda ya Kenya ĩkuĩtwo nĩ itonga. 30%, survey ĩrĩa yekirwo 1997 yonekire atĩ 70% ya mĩgũnda ya Kenya ĩkuĩtwo the few rich. Andũ aya nyinyi nĩ ũiguaga mena tũithi na still aikara thĩinĩ wa kaithi kau na aragũrire kaithi kau kwa hostel mbeca nyinyi, na nĩ ekwo ena ciana mũgwanja na mwana nĩ era rĩrĩ at least O nani kenyũ. Oke na at least atinangĩrio nake igue nake rĩrĩ onake thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndacĩtwo aikare ta mũndũ mũhoi, no nĩ kaithi-inĩ. Makorio tũgwĩka atĩa? Bamĩrĩ ĩngĩ ĩranjĩtĩra njethera andũ ciana mũgwanja na nĩ kaithi nĩ Eh, ngũrwo mũtumia innocent tũmahe taitũ, tondũ ndaga kũmahe taitũ andũ aya nĩ makoraga. Nĩ makoragana. Makora rĩu nĩ gũkua ndĩrakua na mĩaka yakwa nĩ mĩthiangu na andũ aya nĩ agiĩki maikaraga haha in fact makĩte kaithi-inĩ kau marĩ othe ta gĩcagi ka mũthemba fulani. Othe mũgwanja? Othe. Rĩu rĩ, makũria rĩu rĩ, taitũ nĩ kuma watho wa Kenya nĩ ugĩte wega mũno atĩ nĩ harĩ minimum kũringana na ũrĩa makoragwo mekĩte zoning, minimum ya watũri wa mũgũnda. Kũngĩkorwo mũgũnda ũcio nĩ mũnyinyi ũkĩra 50 by 100, he nyamũ ĩtagwo change of user, tondũ mĩgũnda mĩingĩ ta kũrĩa gwitũ ĩkoragwo ĩ ya agriculture. No change of user no uge atĩrĩ, nĩ ngũcenjia mũgũnda ũcio ume thĩinĩ wa format ya agricultural ĩingĩre nyamũ-inĩ ĩtagwo hihi commercial. Na commercial ndũgĩthiĩ uge atĩ nĩ commercial na ĩ kũrĩa na kũrĩa na kũrĩa ndĩia. Commercial no mũhaka at least nĩ ya favor nĩ barabara, na harĩa ĩtagwo commercial nĩ handũ ũgũiga tuga yaku. So nĩ hinya mũno watwaranie ĩthi maita macio mũgwanja, ona maita merĩ ndũngĩtĩkĩrĩka, ndũngiuma. O koguo koguo wake wathiĩ rungu rwa 50 by 100, Rĩu ũngĩthiĩ no ũchenjire user. Rĩu kĩrĩa no ũcenjirie user. And again, kĩndũ kĩrĩa tũrĩ advise andũ, tondũ rĩngĩ nĩ kũringana taitũ ĩno yatigwo na mamu wanyu rĩ, ĩkũnengerwo ũũ, andũ aingĩ maigaga ĩhĩ rĩu na brother wa mũkũrũ thikũ ici matira trust ti ũrĩa gwatuĩkaga atĩ kĩhĩĩ kũu kĩhana ithe. Ũrĩa nĩwe ũkũnengerwo. Na no ũkorwo kĩhana ithe angĩkorwo ithe nĩ anyua njohi nĩ ekũnyua njohi, angĩkorwo ithe nĩ engerie mwana nĩ ekwendia mũgũnda. So hena nyamũ ĩtagwo joint proprietorship. Nĩ tũramera ongorwo nĩ kahĩĩ kau na nĩ mwona biũ biũ he mũndũ wanyu mũtara trust, kaba mũthiĩ mwĩkĩrwo mwĩ joint mũrĩ inyuothe mũgwanja, mwĩkĩrwo taitũ-inĩ ĩmwe. So physical boundary, tũciĩke physical boundary, tũgayanie mũndũ hake hake, ĩ mĩhaka ĩno ya kawaida ũguo, temporary boundary, mwĩkĩre boundary ũguo. Na rĩu nĩ ũkũhota gwĩka ũguo wĩta surveyor? Nĩ ũkũmenya nyũmba icio ciothe, tondũ he mũtumia ũrĩikia maĩ kwa neighbor rĩ, rĩu no mũhaka tũmere atĩ tũmagayanie mũndũ hake hake, mwĩkĩre mũndũ rũthingo rwake, tondũ atumia mũkĩhikagia rĩ, mahikagio rĩ, nĩo makoragwo na problems na mwĩ hau. Kana karũgiri. Karũgiri kanini. No mũkorwo mwĩ thĩinĩ wa joint ownership inyuothe mwĩkĩte taitũ-inĩ, nĩgetha o mũndũ rĩ akorwo nĩ agaya mũrĩnga wa nyina. Koguo rĩu taitũ ĩno ndĩgae gũtigĩrwo mũndũ ndĩgatigĩrwo ũmwe. Mũndũ ũmwe, tondũ yatigĩrwo mũndũ ũmwe mũkarutwo hau nĩ kanjũ kamũkarutwo hau na kũtũra he mũndũ ũgũrire mũgũnda ũrĩkũ. So we have got so many problems. Tondũ gũtirĩ, kwĩna shortage of lands thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na mũndũ wothe wĩna mũnyaka atĩ nĩagwĩte Kaithi acokie ngatho. Ũrĩ kuo kwĩna shortage ya mĩgũnda? Yes, kwĩna shortage ya mĩgũnda. Gũtirĩ na mĩgũnda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩrĩa ĩtigarĩte nĩkĩo tũrĩa mũndũ oke agũre tene. Gũtakĩrĩ mĩgũnda, ĩkĩrĩ kũ mĩgũnda? Na rĩu ũraigua Na atĩ no kuongerereka gũgĩtuĩka tũrongerereka. Rĩu demographic no kuongerera tũrongerereka. Gũtirĩ hingo population ĩthiaga na thĩ. Ĩthiĩ yambatĩte. Andũ matirakua ũrĩa marakuaga tene. At least rĩu nĩ kwagĩire na maũndũ maingĩ ma gũtũma mũndũ agĩtũre muoyo. Tondũ nĩ kwagĩire na thibitarĩ. Rĩrĩa ũtarĩ na thibitarĩ ũgacokia ngatho mũno tondũ andũ aingĩ matũrĩte. Nĩkĩo igua bũrũri ndikariga ũhoro wa affordable housing. Yarĩ big four agenda ya thirikari ĩrĩa yathirire. Ona thaa ici no ndĩrona president witũ no arathiĩ na mbere na ũhoro ũcio. Andũ matuĩke housed nĩ thirikari tondũ ti handũ ha gũikara. Haya, rĩu mũndũ akoria atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũkorwo nĩ ũgwatũra mũgũnda, hena maratathi marabatara kana hena document iria ũrabatara? Taitũ ĩngĩkorwo nĩ ori, tondũ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, taitũ yũre ĩ kana ĩkore mũtino-inĩ, ĩhĩe, rĩu na ndũrĩ na matha taitũ rĩ, rĩu process ĩyo nayo ĩgũcoka ĩthiĩ atĩa? Process ĩyo nĩ yanakorwo ĩgĩthumbũra andũ mũno. Ona he mũndũ ũranjĩrire atĩ we mũgũnda wakwa nĩ taitũ nĩ yorire. Ndatũrĩra mũgũnda. Ndarĩ na information atĩ gũtirĩ hingo ũngĩatũra mũgũnda ũtarĩ na title deed. Once njugaga surveyor nĩgetha aingĩre mũgũnda wa mũndũ atũre mũgũnda. Ndũngĩthiĩ gwatura ta kĩrimũ. No mũhaka ũmenye mũgũnda ũyũ ndĩratũra nĩ waũ. Ndathiĩte handũ hangĩ ndĩtĩtwo ũguo na thimũ, ũka watũre mũgũnda. Gũthiĩ rĩ, niĩ ngĩambia gwatũra mũgũnda tondũ mũndũ ũcio nĩndamũtrustĩte. Ngĩona andũ maimĩrĩra, makĩnjũria nĩkĩ mwanake ũreka. Rĩu ndarĩ mũndũ mwĩthĩ thĩinĩ wa wĩra wa survey. Nĩ mũgũnda ndĩratũra. Mwĩna mũgũnda wa gwatũrĩrwo? Rĩu ndeciria nĩ customer angĩ. Makĩnjĩra tamba ũke ĩĩ. Mũgũnda ũcio ũratũra nĩ waũ? Nduonete title. Nĩ ũyũ. Title nĩ wonete? Matirĩ na thĩna naniĩ na marĩ very calm. Ngĩmera niĩ ndionete title. Makĩruta title yao makiuga nĩ ithuĩ ene mũgũnda. Ũrĩa orio rĩ, aigaga mũgũnda ũcio rĩ, niĩ ndaheirwo nĩ cũcũ, no ndaheirwo title. Ndaheirwo title. Ndaheirwo title. Kumbe cũcũ wao nĩ endetie mũgũnda ũcio warĩ na mwene. Ũguo the first thing that you should always look nĩ mũndũ mwene mũgũnda. Na mũgũnda, na mwene mũgũnda nĩ ũrĩa wandĩkĩtwo title-inĩ. Registered owner thĩinĩ wa title nĩwe mwene mũgũnda. Na nĩkĩo ngwĩra atĩrĩrĩ, tũtingiuga wĩtagwo Nonsizi wa Ng'ethe, tũtingĩgwĩtĩkia inyuĩ ũrute kĩbandĩ gĩaku tuge nĩwe Nonsizi wa Ng'ethe, rĩu wandĩkĩtwo. Koguo mwene mũgũnda nĩ registered owner. Na ũcio nĩguo ũbatiĩ kũmenya, title okorwo ndĩkĩrĩ ho rĩ, twambagia process ya kũheana mwĩtagwo kĩrĩa abstract wa borithi. Okay, ũkamba ũthiĩ gũthita, aha. Kĩndũ gĩothe kĩora, document yothe yora ya No nginya ũthiĩ ĩngĩ na borithi. thirikari, wambaga ũthiĩ ũthitaga borithi. Na nĩ njiguaga ona ũngĩthiĩ OB nĩ wathiĩ ũkaheo abstract. Waheo abstract nĩ ũkũheana itũmi cia title ĩyo ũrĩte nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ nyũmba yahĩire. Ĩ tondũ nyũmba nĩ ĩkĩhĩaga. Ona no ũkorwo nĩ ĩtagwo loss of title, nĩ yakĩũrire tondũ nĩ kĩũraga. Na njugaga ũhoro wa marũa. Borithi. Ũgathiĩ ũkamĩoya, ũgathiĩ kwa registrar kũrĩa ũhe marũa, magagĩtwarwo kũrĩa headquarters icio cia Ardhi House, cikoimanĩria kũndũ kũu, mũgathiĩ gwa Kenya Gazette ĩgathitangwo atĩ nĩ yakĩũrire loss of title, ĩgatwarwo nginya kwa Nation, rĩu nĩ ĩratangathwo nginya ngathĩti-inĩ cia kawaida, ĩgatangathwo kana he mũndũ ũkĩmĩonete. Nĩguo. Nĩgetha O rĩu no title ĩranĩrĩrwo rĩu. No title ona ngiri kana nĩguo yanagĩrwo kana he mũndũ ũkĩmĩonete, nĩgetha hihi ĩngĩgathiĩ yumĩre handũ rĩ, nĩ tũkorio nĩ twaigire nĩ twaitangire na ĩgĩikara thikũ 60 kana 30 days Kenya Gazette ĩno ya kĩrĩa government press yoka rĩu ũgathiĩ kwa registrar ũkamwĩra nengera title ingĩ tondũ ndahũthĩra mĩtaratara ĩkĩte Yothe. Yothe yagĩrĩire. Nĩguo. Ũguo ndũngĩthiĩ gwatũra mũgũnda ũtoĩ who is the registered owner. Tondũ nĩ ũkuongwo. Nĩ ũkama nĩ ũkamatwo. Nĩ ũkũnyitwo. Nĩ ũkamatwo wega mũno. Nĩ against. Ũkona mũndũ nĩ aratũra mũgũnda na nĩ makorwo mene mũgũnda. No twarĩtie ũhoro wa nyamũ ĩtagwo duplication of title deeds. Title akorwo nĩ igĩrĩ. Ikarutwo igĩrĩ, nĩguo. Ĩrutĩtwo igĩrĩ, ũgakora mũndũ ena title no ena title. Ũrakwenderia nĩ akwenderia ningĩ ũikarangĩte wona he mũndũ woka na nĩ akire mũgũnda ũcio ũkamũria title ĩkũ, akaruta title yake. Rĩu hau nĩho wonaga andũ erĩ erĩ erĩ. Na rĩu hakinya nĩ duplication rĩ, thĩna ũkoragwo umĩte kũrĩa kwa registrar kana ũkoragwo thĩna ũkoragwo wĩ ha? Of course, thĩna ũkoragwo umĩte kũrĩa kwa registrar tondũ ndũrĩ nĩo maheanĩte title icio cigĩrĩ. Koguo nĩ either nĩ mahĩtia. Either akorwo kwarĩ na green card igĩrĩ kana ĩtuĩkaga mĩaka 20 na ndwamenya kana mũgũnda nĩ wacenjirie. No waku. Ĩĩ. Awĩikara ũguo Ĩĩ, no ũkahũra ũkorwo raundi kwa registrar. Kauga reke ndore kana nĩ wakwa. Na gwĩka search gũtikoragwo na gũtirĩhagio. By the way. Oh, There are no okay. charges. Nĩ ũthiĩ harĩa wa apply search ũrĩa apply search harĩa. Wa apply weterere about 3 days. Ũcoke ningĩ ũcoke ũrore search kana nĩ nyuma. Ũrore kana no Wahota gũthiĩ waku. ũmake. Ũkore Kamano wa Njeri nĩwe wandĩkirwo search. Na ndũmũĩ. Na ndwamwendeirie. Na ndwamwendeirie. Na taitũ wĩnayo nyũmba. No hena Yaku. mũndũ ũngĩ wĩna taitũ kũrĩa nyũmba. Na maũndũ maya nĩ monekete They Surveyor. are there. I have seen them. Mathaa marĩ kĩna kesi ya mũthemba ta ũcio. Mũndũ oka taitũ yake na taitũ ĩngĩ ĩ haha. Wathiĩ na registrar no ũhũrĩte mũhũri erĩ. No na yerĩ na mĩhũri ya Mĩhũri ya registrar. registrar tofauti kana mũndũ ũmwe. Ũkamoria wathire atĩa. Ĩtagwo negligence ya mũthemba. Na rĩu ĩyo nĩ ĩtũmaga nginya gacũngĩra andũ mathiĩ makambia kũrũa. Matwara igoti-inĩ kũrora nĩ ĩrĩkũ genuine. Registrar agetwo igoti-inĩ a verify na akanjia kuona ciĩ nĩ ciakwa. Ũkarigwo what happened. Na rĩrĩa ma discover atĩ hena green card ihanaine nĩ mekuoya green card matarũrange. Ah, ĩmwe kora. Ĩmwe nĩ kũra mysterious ũkombie kũ question taitũ warutire kũ. Na nĩ mũtumia mũkũrũ ũkamũria taitũ makaijũrĩte taitũ ibie na niĩ ndageneirwo gũkũ kwa registry ya Kajiado. You see? So nĩkĩo twĩkaga mũgũnda no mũhaka wĩikare ũkĩroraga search. Thiĩ wĩke search often after every 3 months wĩke search. Oh, after Ndĩronire mũthuri every 3 months? Ndĩronire mũthuri ũngĩ kesi ndĩrakorire kesi ĩngĩ nayo haha Gĩkũyũ. Baba wao nĩ akuire. Matũĩte mekete mũgũnda ũcio. Rĩu mathaa maya he wakiri ũcio wa mĩhando kesi ĩyo. No mathiĩ kũrora mũgũnda ũcio makorire wendeirio mũhĩndĩ. Na mũhĩndĩ akomba mirioni 62. Na mũgũnda ũcio nendeirio nũ mũhĩndĩ? Ũhoro wa mũgũnda ũrĩkũ? Mũhĩndĩ akwenderio nũ? Mũhĩndĩ athiĩ gwĩka search akorire green card ĩkĩtwo mũhĩndĩ. Na mũhĩndĩ we mwenyewe nĩ akombete mbeca na bengi. mũgũnda ũyũ. Koguo 62 ena million. taitũ tondũ ũngĩgĩkomba rũni ũtarĩ na taitũ. Taitũ ya andũ aya rĩ matiramĩona harĩa ĩrĩ. No ithe nĩ akuire no mationa taitũ kũrĩa ĩrĩ. No rĩ maikarĩte kũu kuma 1964. Na no atũrehe handũ hega ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, tuge ũrĩa wĩ ngwendaga kũria atĩa, mũndũ nĩ akua ũrĩa wandĩkĩtwo taitũ-inĩ, tuge mwene mũgũnda, na taitũ ndĩrĩ ho, either nĩ ũrĩte kana kĩna, nĩguo nĩ akua. Koguo process ya succession, rĩrĩa hatarĩ na taitũ na nĩ arĩkĩtie gũkua rĩ, ona no mũkwamba rĩu mũkwamba gwĩka atĩa? Icio cithiaga harĩ na cithiaga Itwaranaga ũguo? concurrently, ĩĩ, itwaranaga concurrently. Nĩ ũthiĩ ũthitange taitũ nĩ yorire. No nĩ ũgũcokia ciũria nyingĩ mũno kana hihi mũndũ ũcio nĩ wa, nĩ, by the way nĩkĩo tũmaga mũndũ athitange taitũ. Nĩgetha angĩkorwo he mũndũ hihi mũthee wanyu endetie na mũtiũĩ nĩ endetie rĩ, mwene nĩ athiaga akoimĩra. Na nĩkĩo njugaga mũndũ hingo ciothe, angĩkorwo nĩ ũĩ nĩ wagũrire mũgũnda, thiĩ wĩkĩre bacons, arabu ningĩ wĩige mũgũnda ũcio. O, ũirige. Ĩĩ, wĩige mũgũnda ũcio. Tondũ nĩ ũkoraga mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, niĩ ndaiguĩte, mũndũ aikarĩte mĩaka ta 25 mũgũnda-inĩ ũcio. Na ũkarera ciana ciaku kũu, na gũtirĩ mũndũ wanakũria kĩũria. No over sudden, he mũndũ wa mũhĩndĩ agakũria, niĩ ndagũrire mũgũnda ũyũ 1952. Nĩguo ndagũrire mũgũnda ũyũ. Hĩndĩ ya wĩyathi. Hĩndĩ ya wĩyathi. No maita macio mothe ũtũrĩte kũndũ kũu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrakũrĩtie. Ndũkuona hau hena kaũndũ gathiĩte na mbere kana kaũndũ fulani. Rĩu mũndũ ũcio thaa ici me igoti-inĩ. Na mũndũ ũrĩa aria atĩ igoti-inĩ ti mũndũ, ti mũhĩndĩ oĩ. Ona ndarĩ amuona. Ndarĩ amuona. Arabu akaringwo rũni wega wa 62 million. Now as we talk, nĩ mũhĩndĩ wacario. Oh, ndaramenya kũrĩa arĩ. Akĩrire ndaramenya kũrĩa arĩ na mũndũ nĩ wacenjirie. Na ciana ci kũu, mũthee kũu, na nĩkuo matũrĩte. Mũganda ĩna andũ aingĩ mũno. Ta maya mega. Also, nĩ ũndũ wa kuona atĩ nĩ biacara kenjuge lucrative kana nĩ ũndũ thaa ici nĩ Nĩ kĩndũ nĩ ũrarĩra. Nĩ akenjuge nĩ Nĩ ĩrarĩa ũrarĩra. nĩ nyitwo ndaiga ũndũ ũyũ nĩ ũcangĩire ona gũkorwo kwĩna maũndũ maya tũrona thĩinĩ wa wendia wa ona mĩgũnda-inĩ ũgekora wĩciragia nĩ waku na ti waku. Nĩ ĩcangĩire mũno, nĩ ĩcangĩire mũno. Ndakũrire wega biũ atĩ thĩinĩ wa sector ya ndagĩtarĩ gũtiagĩte ndagĩtarĩ mũru. Warimũ gũtirĩ gũtiagĩte mwarimũ mũru. Ũna corporal punishment wahũra ciana na kĩ gũtiganĩte. Gũtirĩ gũtiagĩte headmistress na headmistress ũrarĩa mbia cia andũ. To sector ya mĩgũnda. Ona gwitũ kwĩ andũ niĩ ndĩ mwendia wa mĩgũnda, ndĩna kambuni yakwa. No gũtiagĩte kambuni ingĩ cirathũkia kambuni iria njega. Na kwenda gũthondeka atĩ mathiĩ makahinyĩrĩria andũ arĩa angĩ, makaiya mbia cia andũ arĩa angĩ. Na nĩ ũndũ ũcio ũkĩrĩ thĩinĩ waku, over the news, the media ĩkuo. Gũtiagĩte. No maũndũ maya maracũngĩra tondũ wa tamaa. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Andũ mena ũtonga No haraka mũno. ũkoroka. Ũkoroka tondũ wa rĩrĩ, mũndũ enda gũikara na kĩrĩa Ngai amũhete. Na mũndũ ndaramenya atĩ nĩ harĩ level o mũndũ athiaga na itĩna rĩake akĩambatagio nĩ Ngai o ũrĩa ekwenda. No mũndũ enda kuma haha rũcinĩ, ena kamaithikiri, rũciũ ena kĩbĩrĩrĩki. Does not happen like that. Ĩyo tiyo njĩra ya Ngai. Njĩra ya Ngai nĩ ĩthiaga kahora levels, ona ndũkiuma standard 1 ũgathiĩ standard 2 ũkarĩkia JC ĩyo tũrerwo nĩ mũndũ etirwo Nĩ Mheshimiwa Sossion. Sossion ĩratũhe JSS ĩyo ũkarĩkia ũgagĩthiĩ junior na ũgathiĩ nginya senior. There is always a process. No mũndũ enda kuma rũcinĩ hwainĩ ũmwe na ndege, it is impossible. Na ũndũ ũcio no ũkire na ũhoro wa gũtunya andũ, nothing else, gũtunya andũ, tondũ mĩkora rĩu mathaa maya nĩ na mbeca nyingĩ mũno. Andũ arĩa genuine ta host Matirĩ kanyamũ. Matirĩ kanyamũ no Ngai nĩ Aya, na rĩu tuge mũndũ ũragũra wake wa ta rĩu ũguo mũgũraga wa gwatũra, nĩ gĩthimi kĩrĩkũ kĩnini mũno wĩtĩkĩrĩtio kũ subdivide? Tuonaga kwĩ ĩngĩ ĩ nginya thĩ wa 50 by 100. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũragũra mũgũnda mwatũrange rĩ, nĩ gĩthimi kĩrĩkũ kĩnini mũno gĩa gwatũra? Gĩthimi kĩrĩa kĩnini mũno, tondũ gĩtũmi kĩao na tũgĩatũranga tũmwe tũnini tũnini rĩ, agũri a mĩgũnda nao nĩ maingĩhĩte mũno tondũ kwĩna shortage ya mĩgũnda. Demand ya mĩgũnda nĩ ĩ igũrũ. Ĩ igũrũ. Na andũ matikĩrĩ na supply ĩkĩrĩ thĩ, the law of demand, the law of demand. Rĩu kĩrĩa gĩtũma wone twatũra mũgũnda ũgathiĩ haraka rĩ, ũkaigua nĩ watũra mũgũnda portion ta 40, within no time igathira. No rĩu nĩ ũkuona mũndũ nĩ arakĩenda kũnyihia karĩa kanyinyi mũno nĩ 50 by 100, tondũ watũra kĩrĩa kĩgima rĩ, no maĩ ningĩ mbeca cia gwĩka atĩa, cia kũgũra. Okorwo mũndũ egũkĩenda 50 by 100 twĩrĩ rĩ, agĩ combine no mũno twenda tũ accommodate as many people as possible, tondũ gũtirĩ na mĩgũnda, nĩ mĩnyinyi, scarcity of land is there, na andũ matirĩ na andũ mena mbia. O, andũ mena cekeri. Mbia mena cio, tondũ warĩ twatagara mũgũnda ũkĩgũragwo, there's money. Bata nĩ ũmakinyĩre na kĩhoto, no mere atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma andũ mage kũgũra mĩgũnda nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩndũ kĩmwe, na nĩ ngwĩraga mũno, guoya wa kũmenya harĩa twaitĩrĩra mbeca citũ nĩ ha. Ĩyo nĩ nyamũ ĩracũgĩria mũndũ, okorwo mũndũ ena millions thĩinĩ wa account yake, no ndoĩ harĩa gũthiĩ kũiga kĩ mbia ciake mũgũnda-inĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ makonetwo mũno. No magĩthiĩ mone handũ mekũhota kũigithia mbeca ciao, mbia ciĩkuo na andũ mena mbeca. Na ta Gĩkũyũ gitũ gĩkĩ kĩa gĩtũ-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩ mendete kũigithia mbeca ciao mĩgũnda-inĩ mũno, no nao kĩrĩa mekĩte nĩ metigĩte kũiywo na gũkonwo. So people have got money, so the minimum is 50 by 100 ĩrĩa twatũraga na No tũrakĩona mĩnini kwĩ ĩyo, kana nĩ gwĩ kũndũ ũngĩatũra mĩnini gwĩ 50 by 100? He nyamũ ĩtagwo zone. Nĩ kũrĩ kũndũ kũmwe gũkoragwo hihi nĩ gwĩtĩkĩrĩtio 40 by 80, na no mũhaka ũmĩ change use tondũ ĩtuĩke ĩtuĩke hihi commercial, nĩgetha ndĩgatuĩke no mũhaka change use, tondũ watho nĩ watho. Okorwo nĩ watho wa agriculture, no mũhaka ũkinye 50 by 100. Na ngwĩra ũngĩthiĩ Karen, mũgũnda mũnyinyi wa Karen nĩ half an acre. Ũguo ũcio aikara Karen atĩ ũgeka ithiga, ndũngĩona kaithi ga Karen. The minimum is half an acre. Wathiĩ handũ wagĩa kũigua nĩ ta mwena wa Kajiado, nĩ kũrĩ kũndũ tagĩa less than an acre. Kũrĩ tũkũ, tondũ mĩgũnda ĩyo nĩ mĩnene ta ngiri ka 10,000. Mũthĩ ũmwe ena ĩka ta 10,000, akĩrwo haha no agetwa tũithi haha, gĩkĩ nĩ gĩcagi kĩmwe gĩ haha. Ũguo the minimum nĩ ĩka kĩ nĩ ĩka, it depends where you are. Nyamũ ĩtagwo zone. Nĩ wagwĩta mĩgũnda ĩkoragwo hihi kaingĩ nĩ ĩrehaga ngahĩha mũno, mĩgũnda ya ngurubu kana ya kũnyitanĩrwo, tondũ kaingĩ mĩgũnda ya ĩna Maathai nĩ mĩgũnda nĩ makoragwo hihi manyitanĩire. Rĩu nayo process ĩyo ya gũkorwo mũgũnda ũcio ũgĩatũrwo ĩ, tondũ hihi title nĩ njũĩ ĩkĩandĩkĩtwo hihi andũ othe kana yandĩkĩtwo community, mĩgũnda ĩyo thutha mũtheri hihi nĩ ĩcokaga ĩkarehe ngucanio hihi ĩngĩaga gũtũrwo ũrĩa yagĩrĩire. Mũtaratara wa mĩgũnda ĩyo gwatũrwo ĩhana atĩa? Nyamũ ĩyo ĩtagwo community land tenure, yarĩ ya mũndũ wetirwo, andũ metagwo Maathai, tondũ Maathai maita maingĩ nĩ andũ a kũ graze. Maathai ũngĩmũhe ĩka ĩmwe ndĩngĩmũigana, tondũ rĩ ng'ombe ĩnacio rĩ nĩ ng'ombe nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Na nĩkĩo makĩirwo kũrĩa kwa Raganu, nĩkuo mecagũrire kũrĩa kwa Raganu. No nĩ twakĩonire nĩ yambirie kwanjũrĩkĩtwo nĩgetha mũndũ wothe akorwo na title yake personally, tondũ nayo population ya Maathai ti yahanaga tene. Tene. Ningĩ Maathai nĩ mathomire rĩu, andũ aingĩ ti atĩ nĩ a ng'ombe, nĩ marambia gwaka nyũmba cia ngoroba, nĩ mambia kũrĩma. Nĩ ũgũkora kũndũ kũingĩ na haha ũguo Bisri, nĩ ũgũkora hau hena handũ henjetwo maĩ maingĩ mũno, ũkona mararĩma ona okorwo nĩ nyeki magakũria na maĩ. Koguo nĩ gũkĩte maũndũ matiganĩte na andũ mathomete. Ũguo nĩ kuonekire arĩ bata na title icio nacio ciambie kũgayanio, mũndũ ambie gwĩteithia, tondũ rĩrĩa title ya community rĩ, ndũngiuga nĩ yaku. Ũguo nĩ kaũndũ ga bengi, ndũngĩtwara bengi mbeca ĩyo atĩ tarĩ collateral ũheo mbeca. Ndũngĩonia mwana waku atĩ haha nĩ ũgwaka. Ona rĩu matikoragwo manyata-inĩ mathaa maya. Nĩ maraka mĩciĩ mĩthaka. Nĩguo. Mathĩ marĩa matakĩraga thuruarĩ mambia gwĩkĩra thuruarĩ. Ũguo rĩ, nĩ matuĩkire civilized. Nĩkĩo kũrambia gũkania mĩgũnda ĩyo ya Kajiado na mwena wa Narok mambie kũheo mũndũ individual title deeds. It is happening. Nĩguo, koguo ũndũ ũcio nĩ ũthiĩte ũgĩcenjagia thaa ici. Naguo mũtũrĩre nĩ ũrathiĩ, twatuĩkire more western. In fact, no ngĩra rĩu na thirikari ĩno kwĩna mathai nyingĩ mũno ithomete. Tiria ciarĩ cia tene. Cina cuka. Mathomete. Wonire mũndũ twĩwo ta Metore Katito ũrĩa mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kĩmana nĩ mũndũ ũroneka nĩ mũndũ mũthomu. Nĩ andũ athomete. So tũtiakĩrĩ kuo. We have got so many of them. Most of them who are politicians and business people and they are doing very well. Nĩguo. Ĩĩ nĩ magĩrĩirwo kũruta ũmathai marehwo thĩinĩ wa Nairobi. Nĩguo. Nĩ njũĩ ti mĩgũnda yothe mũndũ angĩhota gwatũra, no mũgũnda as much as wĩho na wĩna title yaku rĩ, gũtiramaanisha atĩ no ũhote kwenyũranga. Nĩ mĩgũnda ĩrĩkũ ũtangĩhota gwatũra ona wĩho na wĩna title? Mĩgũnda, he mĩgũnda ĩheanagwo nĩ thirikari ĩrĩa ya allotment. Ĩyo nĩ kuuga mũndũ nĩ agĩa na allotment letter na nĩ mĩgũnda ya kanjũ matuĩkire macetirwo hamwe matiheo title deed ta gĩcagi ũguo. Rĩu mĩgũnda ĩyo ndũngĩhutia tondũ nĩ ya nĩ public land. Na public land nĩ makĩheagwo okorwo nĩ ta mũmbunge wanyu nĩ akiuga let me settle this family maikare haha no matikuoya title. Ĩyo ndũngĩatũra. Nĩguo. Na mena right ya gũikara hau no ndũngĩmĩatũrania. No mũgũnda wothe private tondũ ndakorire cikoragwo ci three tenures. Hena public land, hena private land na hena community. Ũyũ wa ũyũ wa ũyũ wa private rĩ nĩ ũgwatũra. Na private ngwĩraga nĩ cap 300 na cap 288 ĩrĩa ngwĩraga nĩyo ya leasehold. Mĩgũnda ĩyo yothe ta ya leasehold iheanagwo tene yarĩ 999 years ĩrĩa ya Delamere. Mũkĩigua mũndũ aheirwo lease ya 999 years. Kuga atĩ mwana ũcio na ngwĩciria Jesu agacoka no akorwo wake. Agakorwo e wake. No nĩ akĩribirwo ngwĩciria ena 66 years na 99 years. Ĩyo nĩ ũgwatũra na ũheane title deeds. No ĩno ya public, ĩyo nĩ public utility, onokorwo nĩ ikorwo nĩ andũ, onokorwo nĩ mĩtitũ nĩ ya public, mũtitũ ndũngĩatũra. No igue mũtitũ wa mau nĩ andũ matũĩte maikarĩte kũu, title matiarĩ, tondũ warĩ public land, title nĩ ĩmwe. Kũrĩa gwitũ nĩ harĩa hetagwo Kefri kana Kari. Nĩguo. Nĩ wonete Kari nĩ mũgũnda mũnene na ĩka hakuhĩ o ngiri thate. Na ũcio ndũngĩatũrwo. No nĩ kũrĩ andũ makoragwo mecetwo kũu, maikaraga kũu no matirĩ title deed. No nĩ ta kwao mũciĩ kũu. Nĩguo. Tũkĩamba gũikĩria Savian, tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na tũgĩcokereria tũrathiĩ ũhoro wa mũtaratara wa gũkorwo andũ magĩatũra mũgũnda, na tũgakorwo tũkĩmenya atĩ nĩ mũtaratara kaingĩ ũhĩngĩcaga andũ aingĩ, na nĩ tũgũkena ũgĩkorwo na kĩũria gĩothe ũngĩgĩkorwo ũkĩũria nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria. Na kũrĩa page yakwa ya Agnes Nonsis thĩinĩ wa inbox, kaingĩ ndereti ya mĩgũnda hihi andũ no maremwo kwandĩka harĩa Facebook, no ũngĩũka inbox yakwa nĩ ngũhota gũkorwo ngĩgĩkũrĩria kĩũria kĩu kwĩ mũndũ gwĩtwo Savia. No kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambe tũkunde maĩ tũgĩre nditi, tũgũcokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu, na ngĩcokeria no ngũnengeria ciringi 300,000 tondũ ngũkorwo ngĩnengeria mũhotani witũ wa gatatũ hĩndĩ ĩyo. No kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambe tũkunde maĩ tũcokerie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV.